Ni mucemanio kurehete hamwe arimi a kahua, arugamĩrĩri a thathaiti cia kahua hamwe na rũhonge rwa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyeri. Matongoretio ni Joseph Kea, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũramata ũrĩmi wa kahua, augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra mathĩna marĩa magũmĩire arĩmi a kahua nĩ mathugundwo na mambĩrĩrie kũrũmbũiyo arĩ hamwe na marĩhi. Kũrĩ society imwe ciĩna mathirĩ na nĩ kũrĩ ũndũ mbeca ingĩcoka irengerwo na kũrĩa society ĩngĩ collapse na season ĩmwe. Harĩ ũndũ ũngĩ ũragwetwo wa local coffee roasting na consumption. Nĩ njĩra njega mũno nĩ ũndũ wa employment creation, no thĩna nĩ rĩrĩ kwahota gũkorwo na ũici. Robert Thuo, ũrĩa nĩ memba wa kamĩtĩ ĩno, akiuga nĩ maranĩire na ministry ya ũrĩmi kũgerera minister Mwangi wa Kĩũnjũri gũtigĩrĩra mbeca iria cigayagĩrwo arĩmi cia bataraitha nĩ ciakinyĩra arĩmi matũũra-inĩ, kuona maita maingĩ nĩ rĩrĩa nginyagia bataraitha ĩno ĩtamakinyagĩra. Thĩna maya matinoka rĩu. Ũngĩrora kuma 1980 rĩrĩa twarĩ na reform nĩguo mathĩna makawa manjĩrĩirie. Na ũrĩa tũkoretwo tũgĩka nĩ gũthondeka maũndũ maya na ũigananĩru nĩgetha twanjia kuma implement mũrĩmi nĩ kuona maendeleo. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akiuga atĩ thirikari yake nĩ ĩtacũkĩtie ikinya rĩa kũgũra macini cia gũthima tĩri nĩguo arĩmi makaheagwo bataraitha ĩrĩa yagĩrĩire. Muoroto mũnene arĩ gũteithĩrĩria arĩmi kuongerera magetha. Mambĩrĩrie gwĩciria na njĩra njerũ ya gwetha market ya ũrĩa kahũa kangĩgũrwo. Direct marketing nĩwe gũtũteithia gũkĩra ĩno ĩthiagĩrwo ya auction. Na thaa ici tũraria kahũa ta 80% ya kahũa gaitũ karoragio kũrĩa auction-inĩ. Arĩmi makiuga atĩ mawatho maya merũ matiramakenio na hanini, ta ũrĩa Mũrage kuma thathaitĩ ya Rũmukia aratarĩria. Kaunti cigaĩre arĩmi na igũre fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire. Reke Nairobi ti kuugaga atĩ fertilizer ĩragũrwo nĩ ya Nyeri. Reke twĩugĩre twĩ Nyeri atĩ tũrenda fertilizer mũthemba ũno tondũ matĩri namo nĩkĩ nĩ tofauti. Nĩ kũrĩ arĩmi a kahũa matigakue ngoro, kuona thirikari nĩ ĩkĩrĩire gũkorwo ĩkĩmũrĩka mathĩna mao na njĩra nene, na nĩkĩo mekinyĩtie nginya gĩcagi-inĩ nĩgetha gũthikĩrĩria arĩmi othe a kahũa. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.